Mũtino ũyũ ũhanĩkire gũgĩkĩa ũmũthĩ kũrĩa andũ 13 makuire hau hau nao angĩ kĩhĩri matigwo na nguraro njũru aingĩ ao magĩteng'erio thibitarĩ-inĩ ngũrani thĩinĩ wa kaũntĩ ya Gĩthumo. Kũrerĩkana mbathi ĩno ĩgũkoretwo yoya athii mwena wa Gĩthumo na ĩkwerekeire gũkũ Nairobi rĩrĩa ĩgũthanire kĩongo gwa kĩongo na rori ĩmwe ya gũkua igwa mwena wa Awasi. Agĩkĩra ndeto ĩno mũkonde, mũnene wa borithi mwena wa Gĩthumo Benson Maweu Augĩte gatagatĩ ga 13 aya, 12 mauma andũ agima na mwana ũmwe, kũrĩa ningĩ ahinyĩrĩirie matereba na ahũthĩri a barabara gũkorwo na wĩmenyereri nĩguo kũrigĩrĩria mĩtino ta ĩno. Kufika mahali ya ajali ilikuwa nijaribu ku overtake trailer ingine ambayo ilikuwa inaelekea sehemu ya Kericho. Hapo iko nayo trailer ingine nayo ilikuwa inateremka kutoka Kericho ikielekea Kisumu. Hapo zikagongana ana kwa ana na madereva wote wawili saa hizi tumeconfirm wamekufa. The drivers who are driving at night, they should be cautious when they are driving and especially when they want to overtake because you may not be able to know what is ahead of you. Nakuo gũkũ kaunti-inĩ ya Nairobi kuma na gĩikaro kĩa mwanya gatagatĩ ka wabici ya mũnene wa borithi ũndũ ũmwe na arũgamĩrĩri a rũhonge rwa NTSA kũrĩa meranĩire kũgathĩka mĩtaratara ya kũigana nĩguo kũhĩtana na mĩtino ta ĩno. Yes, it is a concern to us. Mwaria wa borithi Charles Owino ũndũ ũmwe na mũikarĩri gĩtĩ wa rũhonge rwa NTSA Francis Major maugĩte mĩtino ta ĩno nĩ ĩkoretwo ĩkĩambatĩra gũkũ bũrũri-inĩ gũkũ makĩũria mũingĩ gũkorwo na wĩigĩrĩrĩki mabarabara-inĩ. We wish to convey our heartfelt condolences to the families and friends of the deceased and wish the injured a quick recovery. Any new bus that has been that is coming into the country or is being constructed in the country is conforming to that standard called KS 372. This is a result of what we have observed in previous accidents such as in Tulele, Fort Tanan, those kind of accidents where the canopy of the bus, the bus in upon crashing is completely destroyed. Arĩa magurarire marathiĩ na mbere kwamũkĩra ũrigiti thibitarĩ-inĩ ngũrani arĩ hamwe na Jaramogi Oginga Odinga thĩinĩ wa kaũntĩ ya Gĩthumo na arĩa meteire mĩoyo yao matwarirwo nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya Ahero.